directed by the Central Bank of Kenya. Kameme Kayo Kamoige Maria Momoteto Oragi Gatheti-ine Thai cio nä thaa mwega tigaria ndagika 25 mothe muthenya wa gatatu nä mweri 13 mweri wa gatano tukirora maria me ngatheti-inä kiroko giki na ngwambĩrĩria na maria mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 playing with numbers, na ngatheti ĩno ĩgatarĩria mũtugo wambĩrĩirie kuonekana na mũtugo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtherema wa abithaa gĩthirikari nĩ memenyeretie hĩndĩ ciothe kũregana na ndari iria ciothe hĩndĩ iria ironania kana ndari iria ironania maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega gũkũ bũrũri-inĩ. Mamwe nĩ maũndũ ma gũtheka kana maũndũ ma kũgegania tondũ ici nĩ ndari irutĩtwo nĩ honge cia thirikari, no na ndari ici irutĩtwo nĩ honge cia thirikari ko nĩ mũndũ kĩũmbe no wĩcirie hihi no maregane na ndari icio magĩciria nĩ cia maheni, no ici nĩ ndari kana statistics irutĩtwo nĩ rũhonge rwa thirikari, no hĩndĩ ĩrĩa macoka kuona atĩ maũndũ nĩ maroneka ti mega makoiga aca macio nĩ maheni. Hena ndari ironanĩtie bũrũri wa Kenya tũgũthiĩ ũrathiĩ wega, ona economy ti gũkũra ĩrakũra, maũndũ ma GDP nĩ gũcoka maracokete na thĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrarĩ thĩinĩ wa ũthuthuria wa economy ĩrĩa ĩtagwo economic survey. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronanĩtie Kenya nĩ kũhiũka hiũkĩte na tũgacoka ikĩrona iria thũka nĩ gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na COVID-19. Abithaa thirikari matongoretio nĩ President William Ruto maroka maroiga macio nĩ maheni. Oro rĩu kanjũ nene ya igeranio nĩ ĩroigĩte ũrĩa ciana ikoretwo rĩu itirarĩkia thukuru na ciana makĩria ma 150 nĩ itigĩte thukuru mũtaratara-inĩ wa CBE na igatiga thukuru ona itakinyĩte kĩrathi kĩa grade 10. PS wa gĩthomo agoka koiga macio nĩ maheni, no ririkane ĩno NEC ĩrungu rwake koguo nĩ ici nĩ ndari cia ministry nĩ PS wa gĩthomo agĩũka kuga maũndũ marĩa marutĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo maũndũ macio ti mama nĩ ma maheni. Hĩndĩ ĩrĩa ndari cionekana nĩ iraria mũno abithaa gĩa thirikari moka kuga nĩ maheni macio maũndũ macio ti mama. Ngatheti ya The Standard Betox passport hit ngatheti nĩ ĩratarĩria atĩ ũrugarĩ wĩgiĩ ibandĩ cia bũrũri tũraria ũhoro wa kĩbandĩ kĩrĩa na passport ũrĩa ikoretwo ikĩheo njagiri. Ngatheti ĩno nĩ ĩratarĩria maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka na ibandĩ cia bũrũri ikoretwo ikĩheo njakara na andũ a gwĩkĩrĩrwo nganja. Ũrugarĩ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na nĩngũka nĩngũgũtarĩria ndeto yothe, maũndũ ma kĩeha na maũndũ ma magigi, maũndũ ma kũguoyohia ũrĩa nginya njagiri ciĩkĩrĩirwo mĩkana ya kĩmabũrũri ikoretwo ikĩheo ibandĩ cia bũrũri wa Kenya. Rũgano rwa page 1 ngatheti ya The Standard, ngatheti ya People Daily rũgano rwa page 1 why Ruto's 2027 battle is getting tougher. Ngatheti ĩno rauga nditi cia President William Ruto hĩndĩ ĩno arĩ na matanya ma gũthurwo tamu yake mwaka wa 2027. Maũndũ make no marathiĩ na mbere na kũritũha. CEOs a makambuni marĩa manene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nao nĩ mongereire mũgambo makoiga maũndũ nĩ mathũkire mũno. CEOs maroiga rĩera rĩa ũhũri wa biacara nĩ rĩritũhire. CEOs no marakaya makoiga makambuni maingĩ nĩ gũcoerera macoereire, ona maingĩ marorete gũthinĩkana nĩ ũndũ wa magoti na maũndũ mangĩ marĩa maroneka me maritũ mũno. Makambuni rĩu ti wĩra marandĩkana, makambuni nĩ gũbutana marabutana mawĩra na makambuni marabutana mawĩra nĩgetha moneka nĩ megũkĩhota gwĩtiria. Makambuni maroiga mangĩaga gwĩka ũguo no mathinĩkanire. Nĩ maroiga thirikari nĩ matindĩkire mũno. Maya nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũritũhia matanya ma President William Ruto ma gũthurwo tamu ya kerĩ mwaka wa 2027. Wĩ kũigua ahũri a biacara na ma-CEO wa makambuni marĩa matongoretie nĩ mambĩrĩria kuga maũndũ ti mega, omanya maũndũ nĩ marĩ maritũ. Macio mothe nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngatheti rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Nĩ gũkoretwo na ũira mũingĩ wa kuonania ũrĩa ibandĩ na passport cia bũrũri wa Kenya ikoretwo ikĩheo imondo itarĩ cia bũrũri wa Kenya, na kũratuĩka ona kwĩna ndeto ĩno yothe. PS wa tene wa immigration wĩtagwo Julius Bitok mena director general wa rũhonge rũrũ wĩtagwo Evelyn Cheluget, aya no gũkĩra makirĩte matirĩ marona gĩtũmi orona kĩmwe gĩa kwarĩria Kenya na kũruta ũtheri wĩgiĩ maũndũ maya mothe. Ũhoro ũyũ nĩ ũnyitithĩtio thing'a nĩ maratathi Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua aretemanĩtie mũingĩ-inĩ. Maratathi maya nĩmo maronania ũrĩa njama ĩno yothe ya ũheani kana wendia wa ibandĩ kũrĩ andũ a mabũrũri ma nanja, maũndũ maya ũrĩa mekĩtwo na gũkoneka maũndũ maya mekĩtwo mĩtaratara yothe ĩtagararĩtwo, na ũrĩa ibandĩ ici na passport ciaheanagwo ihenya. Ndeto ici igateng'erio na mburugutu ĩtarĩ yonekana. Maya mothe nĩ maũndũ marehete wagagu mũnene wa kĩũgitĩri, tondũ na andũ aya moraigua atĩ nĩ mahetwo ibandĩ cia gũgĩkorwo marĩ a Kenya. Aya nĩ andũ makoretwo mena maroro na andũ amwe mekĩte maũndũ me magigi, koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahe wagagu wa kĩũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngatheti ĩno ya The Standard.
Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte cia njama thũkanu mũno. Ĩno nĩ njama ya ũrĩa ibandĩ, na haha ngiuga ibandĩ ũmenye ndĩroiga ũhoro wa ibandĩ cia kĩbũrũri na passport, koguo ndĩhũthagĩra kiugo ibandĩ. Koguo ĩno nĩ ndeto ĩronania ũrĩa njama ya ibandĩ cia bũrũri wa Kenya ikoretwo ikĩheo andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya. Amwe arĩa makoretwo makĩheo ibandĩ ici cia bũrũri wa Kenya nĩ arũiye bara arĩa makoretwo magĩkuruhanio na njangiri cia RSF. Ici nĩ njangiri itũire ciĩkĩte maũndũ ma magigi na iria ciagagĩtie mũno bũrũri wa Sudan. Oho ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ imondo ici ngathĩti-inĩ Reta Shadow, aya nĩ andũ matarĩ a ũtheri, aya kũratuĩka nĩ andũ monire gĩtumĩro bũrũri-inĩ wa Kenya, na ti kũratuĩka andũ aya angĩ nĩ mahetwo ibandĩ cia bũrũri. Na ndeto ĩno yothe PS Bitok akorotwo gwacoka gũtuĩka atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe cibi. Na nĩgetha ũmenye atĩ maya ti maũndũ oro ũguo, maya nĩ maũndũ mabangĩirwo na magacoka makarugĩrwo kũrĩa thirikari mũno. Gũtirĩ abithaa wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa thirikari waragia ndeto ĩno na mũndũ ta Bitok, ona thiĩte na mbere na kuorotwo no gũkirakĩrĩte, na ndeto ĩno yothe nĩwe komeire, no gũtirĩ kĩũria arĩ orio. Maya nĩ maũndũ maronania gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrugĩirwo o kũrĩa thirikari thĩinĩ. Maya magĩthiĩ na mbere, andũ kũratuĩka arĩa manorotwo atĩ nĩ international terrorist, andũ arĩa manakorwo magĩũkĩrĩrwo na magekĩrĩrwo mĩkana ya kĩmabũrũri makĩrwo nĩ international terrorist. Ici nĩ njangiri cia kĩmabũrũri. Ngathĩti-inĩ ũroiga maya nĩ maũndũ maronekana na aya no marathiĩ na mbere na kwĩgangara makĩhũthĩra ibandĩ na passport cia bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya mothe mekĩkire hĩndĩ ĩrĩa Bitok arĩ PS wa immigration, no akĩrĩkia wĩra ũcio wothe nĩ ta wĩra ũcio arutaga, na arĩkia kũruta nĩ acokire gũthamio docket mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩwe PS wa gĩthomo kĩa mũthingi. Ũyũ nĩ ũkunyanĩri mũnene mũno kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Department ya immigration nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana tarĩ ngo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgiria andũ arĩa marĩ na ũcuke nĩgetha matigakorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ. Aya nĩ andũ mangĩcokereria kana mangĩcũngĩrĩria ũgwati bũrũri-inĩ. Koguo department itũ ya immigration ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana tarĩ iburi, ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana tarĩ ngo ya kũgitĩra mũingĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo o department ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩra Kenya atĩ nĩyo yacokire kũhotithia njangiri na njakara na itoi na mĩrahuhu gũka gũtuĩka Kenya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acoka gũtuĩka nĩ aheo kĩbandĩ kĩa bũrũri, mũndũ ũcio nĩ kuoya oyaga ũndũire wa bũrũri ũcio. Ndeto ĩno nĩ yambĩte kũhithũranio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩ twaiguĩte ũrĩa wabici ya Bitok na ũrĩa andũ angĩ mehinya thirikari nĩ mathanĩte ibandĩ cia bũrũri wa Kenya ikorwo ikĩheo njangiri na ibandĩ kũratuĩka ciarũgagio ta gĩtheri gĩa cumbĩ na noe, na maũndũ maya magĩcoka gũtwarithio na ihenya rĩtarĩ rĩonekana. Ona nĩ kumbũkĩte ũrĩa abithaa nene ya ministry moyaga ibandĩ ici magacioya arĩo enyewe nĩgetha matwarĩre njangiri ibandĩ ici. Koguo njangiri ici ona itoimaga harĩa irĩ, aya abithaa thirikari macokaga kuoya ibandĩ hĩndĩ ĩrĩa ciarĩka gũthondekwo nĩgetha icoke itwarĩrwo njangiri. Haha mũno njangiri ici ndagweta cia RSF nĩ njangiri njũru mũno, na kũratuĩka nyingĩ ciĩna ibandĩ cia bũrũri wa Kenya, tondũ ici nĩ njangiri ciahũthĩirio ũhoro ũyũ wothe na igĩcoka kũheo ibandĩ, na ndoigangĩaria ũhoro wa ibandĩ, ndĩraria nginya ũhoro wa passport. Ũmenye mũkenya wa kawaida angĩgagĩkinya kuoya atĩ nĩ passport, no nginya akorwo mũtaratara-inĩ mũraihu, eterere mũno na akorwo na appointment nĩgetha nginya irore ciake icoke gũtuĩka nĩ cioywo. No njangiri cia RSF maũndũ maya mothe kũratuĩka ma mũtaratara nĩ macokire gũtagararwo. Njangiri ici ciaheagwo ibandĩ ona itarĩ ciathiĩ wabici-inĩ ya immigration, kũratuĩka ona njangiri ici gũtirĩ maratathi ciaiyũragia, no marĩtwa tu maneanagwo, maũndũ maya magacoka gũtwarithio ihenya. Ndeto nĩ ciũmbũkĩte na ndeto ici nĩũraiga atĩ njangiri ici marĩtwa cianeanaga marĩ o kũrĩa marĩ, na maneanaga marĩtwa marĩa megũkorwo makĩandĩkwo ibandĩ-inĩ kũrĩ abithaa gĩ thirikari, na gũgacoka kumbũka atĩ marĩtwa maneanwo, ibandĩ ciacabithagio na ũhoro ũyũ wothe ũgathira mũthenya oro ũcio. Maya nĩ maũndũ mekagwo mũthenya oro ũmwe, na kũmwe gũkoneka ona application ya passport yaikagio to mũthenya wa ũmũthĩ ũtanainĩkĩrĩra maũndũ maya mothe magakorwo nĩ marekĩrĩire. Ũyũ nĩ mũtaratara woyaga ihinda. Akenya nĩ makoragwo magĩtarĩria mũtaratara mũraihu na muogothanu wa kuoya kĩbandĩ gĩkĩ gĩtagwo passport. No njangiri ciĩkage application nĩ ũmũthĩ makaneana marĩtwa, ndeto ĩno yothe ĩgacoka gũtuĩka nĩ yarĩka oro ũmũthĩ. Maũndũ meho ũtangĩtĩkia atĩ passport ciacabithagio na mathaa, na njangiri igacoka gũtuĩka nĩ cianeo ibandĩ ici ciothe mũthenya wa ira. Rigathĩ wa Gachagua nĩ aratemanĩtie ũira na akaonania waganu ũyũ wothe ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo na agakuruhania Bitok na maũndũ maya mothe. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ passport 20 harĩ 21 iria irarĩ thĩinĩ wa listi atĩ ici nĩ cioetwo nĩ PA wa Bitok, na cioete nĩgetha atwarĩre na nengere passport ici kũrĩ njangiri ici cienyewe ciakoragwo ikĩheo ibandĩ. Iratathi rĩrĩ nĩ rĩronania ũrĩa ũhoro ũyũ wothe watwarithagio, kũmwe kũratuĩka watwarithagio na mburuguto ya mĩtũkĩ mĩnene mũno, na iratathi rĩrĩ na dates ya rĩrĩa application ciekĩtwo
ciacokeretio na riria passport ici ciacokire gucabithio. Imwe ni passport cia guteka iria cietagwo diplomatic passports. Gatheti ino ni irageretie gukinyira Bitok nigetha akorwo akiheana uhoro mwena wake no ni anaregire kwaria no na kuri uguo gatheti ino yo nyene ikoiga ni koretwo na wira wa na maratathi maria monanitie wega ati abitha githirikari manyitane na abitha honge cia kiugiteri abitha mikora ati gaka ni kaundu manyitanire nigetha maundu maya makorwo makihutha na kuratwika a Kenya haha nio macokire guikorwo magicengwo na ibande ici gicoka kuheo andu matari a bururi wa Kenya. Record ciiho irona ni ati Algoni mundu wetagwo Algoni Hamdan Musa ni ahetũkĩirio kuheo passport kuri mweri wa kanana mweri 27 mwaka wa 2024 na ati acokire kuheo passport ya page 34 aikiria application ya passport iyo muthenya oro ucio koguo oro muthenya oro ucio aikia passport noguo passport yake acabithirio na passport yake kiuma uyu ni wira warutirwo na mathaa ma gutarika mundu aikirie passport to muthi na muthenya ucio uka kuinekerera passport yake ni arikitie gucabithio na niguo ndeto ici tikamenyeke ati cia njangiri ni iraheo passport kuratwika ndeto ino na mawira maya mamwe ni macokire kunyaganio thiini wa Huduma Centers nigetha maitho mehererio imurika ria handu hamwe maundu maya makinyaganio thiini wa Huduma Centers itiganite nigetha maundu maya matigacoke kuoneka mothe makirutikira handu hamwe no na muno nigetha wone uria bururi wa Kenya kuria uroretio giki ni kiundu giake ha nigetha wone kuria bururi wa Kenya uroretio ibande imwe ciaheanagwo ona gutari kuoyo irore we umenye ona we mu Kenya ndungiheo kibande otoetwo irore no muthenya wa muthe turerwo ati kwina njakara ciena ibande na bururi-ini uyu gutiri mundu wina irore cia andu aya amwe makoretwo mahetwo passport koguo aya ni andu maneanire maritwa gutena mutaratara wa oyani wa irore na magicoka kuheo passport na makiheo ibande cia bururi mubango-ini uyu wothe kwina imundu ta 60 cia bururi wa Somalia o iria ona cio kuratwika ni ihetwo ibande ndetwega thuka oro guthuka na gatheti-ini uroiga ati andu aya amwe a Somali makiheo passport cia bururi wa Kenya mokaga na passport cia kuria kwa Somali na ndumiriri imwe ciao ciarutagwo thiini wa passport ino yao ya Somali aya ni andu mokaga na passport cia Somali ndeto cia oikoyo thiini wa passport ya Somali igacoka gucenjanio hanini igekirwo thiini wa passport ya Kenya ikoima na andu magacoka gutwika ni mamukira passport ino ya bururi wa Kenya amwe nigetha maheo ibande ni kumbukite mabaga kuheo birth certificate nigetha ndeto ino yothe icoke yambiririo o haria yambiririe makaheo birth certificate magoka makaheo kibande gia bururi magacoka magakinya handu ha kuheo passport muhiano he musumani wina passport number PO114330 uyu ni aheirwo ibande kana aheirwo kibande giake kure mwena wa Garissa handu hetagwo Bangare na kuratwika ona irore ciake gutire mundu wacioire koguo ena passport ya bururi wa Kenya na gutire mundu wina irore ciake mundu ungi nake oretwo Dahio Mohamed gukoneka uria ndumiriri ciake ciahuthikire guthondeka ibande ingi igiri na kuratwika giki ni kiundu giakikiirwo Huduma Center ya kure mwena wa Kawangware ndumiriri imwe gacoka guthondeka ibande igiri ici toidago ta cia RSF iria ihetwo ibande ni njangiri ciekite maundu me magigi kuria bururi wa Sudan aya ni andu makuruhanitio nginya na maundu ma magigi ta njuragano cia muito njangiri ciothe cia RSF kuratwika ciaheirwo diplomatic passports na diplomatic passport ni passport special ino ni passport ire heagwo andu a gutiika heagwo andu ta mabarothi na noyo president wa bururi akoragwo ahetwo na andu angi aria makoragwo na uge thirikari-ini mundu wina diplomatic passport mundu ni aheagwo itio itari cia kawaida ta komwe mundu ni kwiragwo ati ndagithitangwo kungi ukaigwa ati mundu uyu na he magoti atabati gukorwo akiriha mundu wina passport teno ni mundu tangenyitwo kana ndanyitagwo na kuingio na kuborwo uria andu maboragwo kana kuhurwo firigiceni magithie kiaro-ini kia ndege kana magithie kuingira ndege-ini mundu wina passport teno ndageragerio maundu maya mothe no kimake ukaigwa ati ici nicio passport iria ihetwo itoyo ici cietagwo cia RSF gatheti ino no rigate nere na wira ere naguo uria uronania wega ati passport ici ciaheanirwo kuma mwaka wa 2023 na waganu uyu uracokire kurikirira orori mwaka wa 2025 gutiumbukite wega kana hihi uyu no waganu urathie na mbere na kuruteka ndeto ici ciothe ciacokire kumburanio ni ahuhia coro na ndia metagwo aniriri aya ni andu a thiine kuria kwa ruhonge rwa immigration aria monire waganu uyu ni uthire na mbere muno andu aya marutaga wira kuria kwa ibande kuria gwa passport no matingenda kugwetwo ni undu wa ugwati uria ungikorwo wiho andu taya magicoka gutwika ni magwetwo no aya ni andu macokire kuona maundu maya ni mathire na mbere muno na magicoka gukunya na kuhithurania ndeto ici ciothe ndeto ni iroiga ati abitha ngathi cia thi aria moragia ciuria aya ni andu makumagwo na magacoka guthinikirerio muno na angiona kuratwika ni mathinikagirio nigetha mathondeke passport icio na ikorwo ikiuma na ihenya koguo abitha ngathi cia thi aria mamenyaga maundu maya matinathie wega ona amwe ni gukira makiraga ni kumenya ndeto ici ciumite na kuiguru kundu matangihota gutitimurana na
nakuo koguo andu aingĩ nĩmamenyaga waganu ũgĩthiĩ na mbere no mageka maũndũ maya mothe tondũ matiarĩ na wĩkirwo nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard ngũtithio ro hanini nigetha ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio cia mahiũ ithondeketwo nĩ kambuni ya Nice kũrĩa mwena wa Mwea. Aya mena irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ na mena irio cia mahiũ mĩthemba yothe, Dairy Meal, Maize Germ, Soy and Wheat na Pig Finish, icio nĩ cia ngũrwe. Mena Chick Mash, icio nĩ cia ngũkũ na Layers Mash, na irio magathondeka na tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gũtigĩrĩra mũrĩmi we wahũthĩra irio ici he maũndũ megwĩkĩka. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mahiũ maku nĩ mekũgĩa na riri na magĩe na afya njega, na mahiũ mena afya njega nĩ kuga we mũrĩmi nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũthondeka faida. Wenda mahiũ maku makorwo mena afya njega, wenda gũkorwo wĩ na riri, mahiũ maku mena riri, hũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane aya nĩo makũreheire mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo wa Nice Extra Premium, mũtu wongereirwo indo cia gũteithia mwĩrĩ waku, mũtu ũkoragwo na ngima ĩna mũcamo mwagĩrĩru. No makũreheire mũcere wa Nice Pure Pishori na nĩo metagwo Nice Rice Millers, na hĩndĩ ĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ wakinya harĩa Mwea no wĩingĩre mĩkawa-inĩ yao, mũkawa wĩtagwo wa Nice Digital City, kũndũ kwega gwa kũhurũka we ona ũngĩkorwo wĩ na family na kũndũ ũngĩkĩra mĩcemanio. Na hau hwe maũndũ maingĩ tondũ ona hena kĩnyũro kĩa maguta, koguo wĩ thabarĩ-inĩ haha nĩ handũ ũngĩtithia. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 kameme kamuigi tugithathaũra magathĩti. Aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ndakũra we mũhũri wa biacara ndũgetĩkĩre gũkwama tondũ kũrĩa kwa Absa mũtaratara ũrĩa menaguo wĩtagwo wa wezesha biashara nĩ mũtaratara wĩ rungu wa Absa Business Banking. Haha mena mũbango mwega wa asset financing, koguo nĩ ũranengererio mbeca nĩgetha ũgũre ngari ya wĩra, ũgũre karagita ga kũrĩma, ũgũre macini cia gũgũteithĩrĩria wĩra-inĩ waku, na nĩ wega wĩingĩre rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya Absa ũtarĩrio ndeto ĩno yothe. Matirenda wĩra na biacara yaku ĩrũgame nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca kana nĩ gũkorwo ndwĩ na mbeca cia kũgũra ngari kana macini cia wĩra. Wathiĩ gũkũ ũndũ ũcio nĩguo marenda gũgũteithĩrĩria nĩgetha biacara ĩkĩgacĩre. Gĩcoka ngathĩti-inĩ oro rĩngĩ. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua rĩu nĩ okĩrĩire President wa Faranja wĩtagwo Emmanuel Macron na koiga Macron nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ civi maũndũ-inĩ megiĩ marĩhi ma makĩria ma ciringi bilioni 7. Ici nĩ mbeca iria ciarĩhĩtwo nĩgetha kandarathi ya waki wa barabara ĩrĩa yumĩte Ndariro nĩ gũthiĩ Mau Summit. Kandarathi ĩyo nĩ yakanjirwo na kambuni icio cia Faranja ikĩrĩhwo ciringi makĩria ma bilioni 7. Gachagua aroiga atĩ Macron maũndũ-inĩ maya thĩinĩ. Gachagua ona nĩ aragĩire kĩene kĩgomano kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi kĩa Africa Forward, na aroiga ĩno nĩ nyonyo kana ramita side show. Na aroigire ĩno nĩ side show ya President William Ruto agĩtha wĩtĩkĩrĩku tondũ wananja tondũ maũndũ nĩ makoretwo mamoritũhĩire mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ a Kenya nĩ makoretwo mena moritũ maingĩ na nĩkĩo atĩ aretha wĩtĩkĩrĩku wa mabũrũri ma nanja. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ Ruto nĩ akanjĩte kandarathi ya ciringi bilioni 159 turuma igĩrĩ ya waki wa barabara ĩrĩa ĩtambũrũkĩte kuma Rironi ĩkagera maĩ mahiũ ĩgathiĩ nginya kũrĩa Mau Summit. Ĩno nĩ kandarathi yahetwo kambuni cia Faranja, na atĩ kandarathi ĩno yacokire kũheanwo kũrĩ kambuni ya bũrũri wa China, na mbei ĩgĩcoka kuongererwo kuma ciringi icio ndagweta 159.2 billion nginyagia makĩria ma ciringi bilioni 200. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ haha nĩ ciringi bilioni 50 ciongereirwo, na atĩ gĩkĩ no kĩũndũ kĩa gungumania, atĩ kĩndũ kĩngĩ kĩaroragwo no ũrĩa mbeca cingĩcoka gũtuĩka nĩ igũthagumio. Na aroiga President ũyũ wa Faranja wĩtagwo Macron arĩ maũndũ-inĩ maya thĩinĩ, na aroiga kambuni cia Faranja cietĩkĩrĩte kandarathi ĩno ĩkorwo ĩgĩkanjwo tondũ cio nĩ ciakorirwo igĩthukĩrwo kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi bilioni 7.3, na atĩ Macron nĩ oĩ ndeto ĩno yothe, na atĩ ona ici mbeca nĩcio Macron aiyĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ tondũ he kaũndũ maiguithanĩirie na President William Ruto. Gachagua nĩ arerĩte Macron amenye wega Akenya matirĩ na gĩkeno marĩ nakĩo, na atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa Akenya mamugagĩrĩria. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Akenya mageragia kũmũhe hĩndĩ ĩrĩa manegenaga mũcemanio-inĩ wake. Na Gachagua aroiga Akenya marera Macron ndakoime na mbeca icio bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ bũrũri wa Kenya wĩna mathĩna maingĩ ta maũndũ megiĩ school fees. Aroigire bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ ona maũndũ ta ma thukuru, koguo Akenya matirenda Macron akorwo
agikuwa mbeca ici agiciruta aciroretie kwao kuria Faranja no muno Gachagua ni arathecete Macron akimwira okite kurianira na kuhimbaniria na mundu utatete ihoto ciao mundu witagwo President William Ruto na aroiga Ruto ni mundu utari tha na mundu utari ngoro yao mundu aramwitire colors na aroiga ati William Ruto ni con master na ni dictator iri internship ati internship ya githomo kia dictator na ino kana maya ni mathomo arathomithio ni dictator iria ingi njuru muno ta Samia Suluhu wa kuria Tanzania na Yoweri Museveni wa kuria bũrũri wa Uganda. Gachagua ni aroigite Ruto we mwene niwe wigirirwo murigo ciade wa njuragano cia Gen Zs aya ni ciana kana ici ni ciana iria ciathĩnjirwo mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa moimirĩte gũkĩrĩra magoti marĩa maigagĩrĩrwo mũtaratara-inĩ wa finance bill na horega Macron anyitanire na mũndũ mũthiriti wa njangiri citagwo RSF ici nĩ njangiri ciĩkĩrĩirwo mĩkana nĩ mabũrũri mamwe ta bũrũri wa Amerika. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ Kenya nĩ ĩtuĩkĩte kũndũ kwa ũnyitani wa mĩgwate na kĩenderio kĩnene kĩa ndawa cia kũrebia na aroiga makĩria ma andũ 50 kuma mabũrũri ma nanja nĩ manyitirwo bũrũri-inĩ wa Kenya makanyitwo mĩgwate ona magagĩcoka gwĩkora ũgwati-inĩ wa kũragwo ihinda-inĩ rĩu. Riu Senate ni itaroragite riboti ya murugamiriri munene wa thibitari wa Karen Hospital etagwo Dr. Dan Gikonyo ino ni riboti ya roigite ati Gachagua ni mari murwaru hindi iria ahaguragwo hindi ya impeachment. Gachagua ati murwaru niguo ndagitari ucio igite Senate ni rokirira na igatororanga riboti iyo. Rigathi ni arwarire agiuka kuhagurwo ni bunge ya Senate na gicoka kuhanyukio thibitari iyo wa Karen. Wakiria Gachagua ni moigite ati ni merite bunge ya Senate ati Gachagua ni aguthukirwo ni mwiri no na merite bunge ya Senate uhoro ucio wothe no mathire na mbere na kumuigatithia na makimuhagura. Dr. Gikonyo we ni ararutite ndumiriri yake igoti-inĩ na akagweta ati President William Ruto ni ahurite thimu kuria Gachagua uria athia na mbere na kurigitwo kana uria hanaga ari thibitari uyu wake. Gikonyo ni arugite ati ni erite William Ruto ati Gachagua ni ari na thina wa mwiri na ndaikarite kana ndahanaga wega. Gikonyo ni arugite ati we mwene akoretwo akirigita Gachagua kana ni arigitite Gachagua muthenya ucio kindu ta thaa kenda na aroiga akoretwo akirigita Gachagua akoretwo ndagitari wa Gachagua kuma o mwaka wa 2006. Gikonyo ni mutaramu wa ngoro na ni aroigire ni onire Gachagua angiagire kurigitwo na gutangikirwo mahinda-inĩ mau. Gachagua ari hatĩka-inĩ ona no ko ni angiakuire na aroiga ndi ma Gachagua ni ari na mathina. Senate yoroiga Gachagua ndari na mathina. Gachagua ni ari na mweke wa gwitetera no ni aheirwo mweke uyu agicoka kuwananga ati ni mweke ucio aregire kuoya ihinda riu ahetwo. Koguo ya maroiga maundu maya mothe ma Gachagua kurora ti maundu mabati gukorwo magituika ati ni mweke Gachagua oimitwo wa gwitetera. Ngithie na mbere na ngathĩti ino ya The Standard na ndakonda gweta Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ithondeketwo nĩ kambuni ya Nice kũrĩa mwena wa Mwea na mena irio cia mahiũ mĩthemba yothe. Mena Dairy Meal Maize Jam icio nĩ cia ng'ombe, Swan Whey na Pig Finisher cia ngũrwe, mena Chick Mash na Layers Mash icio nĩ cia ngũkũ na ici nĩ irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ, quality ya igũrũ gũtigĩrĩra mahiũ maku nĩ mekũgĩa na afya na we mũrĩmi wĩonere baida. Na aya nĩ andũ matambũrũkĩte ũtungata wao nginyagia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Mũrĩmi wenda umithio na wenda baida thiĩ nduka-inĩ ũgũre irio cia Nice Choice Animal Feeds na rĩngĩka kũririkania aya nĩo makũreheire mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo wa Nice Extra Premium. Ũngĩrĩa ngima ya mũtu ũyũ nĩ ngima njega fortified, nĩ kuga mũtu ũyũ nĩwongereirwo indo cia gũteithia mwĩrĩ waku. No makũreheire mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori nĩo metagwo Nice Rice Millers harĩa Nice Digital City magagĩkorwo mena mĩkawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũngĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ hurũka handũ hau, hena supermarket, hena kĩenderio kĩa maguta na maũndũ mothe magagĩkorwo me sawa. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu kĩama kĩa UDA gĩkĩ nĩ kĩama kĩna ngucanĩrio nene mũno kũrĩa mwena wa Emurua Dikil na maya nĩ maũndũ maroka o hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩtũtungĩirie tondũ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa mũthenya wa rũciũ. UDA ĩna mbara na ngucanio cia thĩinĩ nĩ kũratuĩka atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte gavana wa Narok wĩtagwo Patrick Ole Ntutu age kuonekana thĩinĩ wa campaign ici ciothe. Thĩna ũyũ wambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa ya nominations. Ici nĩ nominations cia na mathĩna maingĩ. Nominations cia kĩama gĩkĩ kĩa UDA ciĩkĩtwo March 27. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwacokire kũgĩa na ngucanio nyingĩ na gũkĩrwo atĩ kuheanagwo mahaki maingĩ mũno, mbeca nĩ ciaheanĩtwo nĩgetha David Ketel acoke atuĩke nĩ aneo tigiti wa kĩama kĩa UDA. Ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ Governor Ntutu nĩ acokire kũrakara mũno nĩ ũndũ wa nomination ici cia ũndũ wa mahaki. Aroiga atĩ nĩ ta kana hihi akĩona nĩ ta maũndũ maya matwarithio na njĩra ya ũheani wa mahaki na mũno ningĩ aruna arĩa kana tuge thũ ciake cia gĩsiasa mũndũ ta Gabriel Togoyo na MP wa Narok West na MP wa kana governor wa gatene wĩtagwo Samuel Tunai. Aya nĩo macokire kuoneka kama hota na tondu noyo wacokire kuneo tigiti nionekaga nĩ mũruna wa andũ acio mangĩoneka karĩ thũ cia governor. Ngucanio ici nĩ ciacokire kwĩhĩrĩria mũno
tondu andu amwe abata kiama kia UDA ni macokire kuga matigweka campaign icio ciothe. Thina ungene ati andu a kiama kia UDA aria mareka campaign guko maraiga President Ruto 2 term magacoka makoiga Ntutu 1 term, uguo governor kona ona ndegweka campaign tondu ni kuhurwo rahurwo. Muhuraniri wa kiama kia DCP gicigo giki witagwo Vincent Kibet Rotich, uyu ni mundu uroneka nguma yake no thiete na mbere na kwabatira, ona mundu uyu ni atambite muno na ninge gwacoka gukeheriria tondu na mundu uria wahotirwo kiama-ini giki kia UDA hidi ya nominations witagwo Arap Bru riu nake ni acokete mwena wa kiama kia DCP. DCP ndiri na mbeca ta thirikari, no na DCP ndiri na mbeca ta thirikari itwarithitie thirikari ihenya riria ritagwo ria kamuti, na ni kuratwika DCP ina ngumo muno kuria icagi-ini kuria iyukitio ni youth na igacoka kaiyukio ni atumia hindi ya micemanio tondu kuratwika andu matihetwo ngobia cia kiama kia DCP. Andu nio marethondekera tukobia, matumite tukobia na tukunia twa supermarket twa rangi wa green. Giki ni kiundu kirakuonia ndumiriri imwe nene muno na ndikiru ya giciaca. Campaign cia guku Emuru irekwo mathaa ma utuku, ndiraigua irambia thaa 2 na utuku ni urakora andu aingi nginya atumia makina ndaci na muno maraina ndaci cia kumenereria thirikari, makiugaga maica ni maritu na makoiga matuire mwena wa thirikari na matire mona umithio oro no mwe wa guikorwo mari thirikari-ini. Ataramu ni maroiga ati andu a UDA marecirite ni megwika campaign na njira ya gutharikira na gukirira Gachagua, no hindi ciothe maratharikira Gachagua ngumo yake handu ha kumuthukiria ritwa ni kumwaka maramwaka na ngumo yake gathi na mbere na kwabatira oria mararuma Gachagua kuratwika no gukirindi kirathi na mbere na kumuyukia. Andu guku matirenda kuigua horo wa thirikari muno, maroiga matire marona umithio na matire marona maundu makoretwo me mahuthu ni undu wa gwikorwo ati makoretwo me mwena wa thirikari. Maundu macio mothe na maundu marataririo ni ngatheti iyo ya The Standard githie na ihenya hutitie ngatheti ya Daily Nation na uririkane murimi irio kugura ni irio cia Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiu ithondeketwo nigetha mahiu maku magie na afya, mahiu maku makuhe umithio na haha murimi niho ubatie gukorwo wihocetie tondu ukiri maundu-ini ma urimi nigetha wionere baida. Mena irio cia mahiu mithemba yothe, irio cia ng'ombe, cia ngurwe na cia nguku, na no cigure kundu gutiganite Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Na uririkane ano makoreheire mutu wa Nice Extra Premium, mutu rutaga ngima ya mucamo mwega na ningi muno makiria mucere wa Nice Pishori niyo metagwo Nice Rice Millers. Wakinya haria Mwea ni ndakwira ndukahituke mukawa witagwo Nice Digital City. Ngatheti ya Daily Nation nigukoretwo no ndukoretwo ukiongerereka muno wa abitha githirikari kuregana na numbers iria ironeka itiramenderera. Abitha thirikari matongoretio ni President William Ruto ni makoretwo magiukirira ndari ona dalili irutitwo ni honge cia githirikari, agikorwo ndari icio ni ironania maundu matithiete wega uria abitha githirikari makoretwo makienda muingi wa bururi wa Kenya witikie. Ni ta thirikari irarwa na thirikari tondu ici ni ndari cirutitwo ni honge cia thirikari na ni dalili irathi na bena gukirirwo ni abitha githirikari. Muhiano PS wa githomo witagwo Julius Bitok ni araregana kana ararogamite kuregana na report ya ministry o ya githomo. Ministry yake ni irutite ndari ici tondu Kajuna ni egeranio iri rungu rwake. Kwoguo giki ni kiundu na kingitomotheke ati PS arogamite kuhurana na report irutitwo no ministry yake. Report ino ya Kajuna ni egeranio regete ati ciana 151 cia CBE ni iregete kana ni itigite thukuru itakinyite grade 10. Bitok kwagoka kuga macio ni maheni. Report yo tiama na korio report ino irutitwo no ya ministry yake no aroka kugatiama. Bitok ni arega uria thirikari igeretie no uria thirikari ikite wega gukinyariria mutaratara uria wega ni ukinyite 98% hari transition. No Bitok ona ndoraiga ndari icio ciake akinyaniria ati Kanjo yegeranio niyo igite wega uria ikite nigetha ikinyanirie ndari cia kuga ciana makiria ma 151 ni itigite thukuru. PS akaroga akoiga macio ni maheni. Ucio ni PS wa githomo thikunya mbere yo. PS wa housing nake ni arokirite gukararia ndari irarutitwo ni ruhonge rwa githirikari rwa KNBS. Ici ni ndari ciegie mawira maria mathondeketwo ni mubango affordable uria wa nyumba iria cietagwo affordable. Uthuthuria uroigite ati kuma mwaka wa 2023 mubango uyu uthondekete o mawira 77,000. Ririkana President William Ruto akoretwo akiuga ati mawira maria mathondeketwo mubango-ini ni mawira 428. Ruhonge rwa ndari bururi-ini ruroiga aca ni mawira 77,000. PS all uhoro ucio aroiga macio ni maheni. Ona PS aroiga ati KNBS ruhonge rwa ndari rwa thirikari ati acio matiremenya. Na uthuthuria wa economic survey naguo ni uronanitie ati gikiro kia GDP rigucoka gicokete thi. Uyu ni undu uronania ati bururi wa Kenya ni gucokete thi maundu-ini ma ukurio kwa economy na tucokete thi nginya ona gukira hindi atwe na COVID-19. President akiaria kuda mwana wa Bomet akoiga macio ni maheni. Anyway, maundu macio mothe me ngatheti-ini.